Mũkĩheanaga story. Twakinya hau tũrũgame. Atĩra kĩu nĩ gĩtore. Ndambĩra kĩu nĩ gĩtore. Tũrĩa mũkongoni. Tũrora kĩna. Tũkĩrĩkagia nĩ mũgaa. Mwana mũgaa ona ũrĩa wiki. Kwĩ mũirũ na rũrũ. Gũthaka-inĩ. Nda-enjoy. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria na nĩ thengiũ mũno arata akwa na eroreri akwa endwa a Njũng'wa Diaspora TV. Nĩ gũkũ National Park na nĩ kwega nĩ gũthaka ta ũrĩa ngũmwĩrĩte mbere, na nĩkĩo ndakũhoya subscriber yaku nĩgetha ũthiĩ na mbere na kuona video citũ na ũshare kwĩ mũrata waku. Nĩ bũrũri mwega nĩguo tũwĩcerete na arata akwa, wagĩtuona ũguo twathiĩ na nĩ muona kwĩna eroreri aingĩ. Nĩ bũrũri mwega gũkũ Safari Park Walk nĩ njega na nĩ thaka, no ũngĩũka no ũcere ona wĩna family nĩ ũkũ enjoy na nĩ ũgũgĩkorwo wĩna gĩkeno kĩa mũthemba wa mwanya ũgĩcoka harĩa ũrĩ, ona kana to America o harĩa hangĩ ũngĩkorwo ũrĩ, ona no ume mũciĩ ũkĩhurũkĩte ũguo wĩna kanyamũ gaku ũguo nĩ ũkumagara na ũcere gũkũ na nĩ kũndũ gũthaka. Arata a Njũng'wa TV nĩ ndamũgeithia mũno na mũikare na ngeithi icio na mũciamũkĩre na ngatho ciakwa ciothe itanauma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Twendete gũcoka inyuĩ mwĩ Kenya na inyuĩ mwĩ diaspora o harĩa mũrĩ Iraki na kũrĩa Gulf, inyuothe nĩ ndamũgeithia wega na ngatho icio mwamũkĩre nĩ cianyu, na mũthiĩ na mbere na gũshare o ũrĩa twaragia, na arĩa mũta subscribe-ĩte thiĩ na mbere na gũsubscribe na nĩ mũkũrathimwo. Thengiũ mũno. Subscribe.